Mwirori wa Kameme TV kwehanda o muthenya wa kana makiria ithaa ria hwaini kana ria tugaga ni ithaa ria ukorwo mundu agicokia njaũ thiini wa mitambo ya Kameme TV. Tucemanagia nawe thiini wa ndereti ya ng'ũndũ na ikarora kiumia giki maundu no uria makihana tutiabanga gugicenjeria oma ni ati tabarira no nginya ukinyire na ni Njũgũna wa Ng'ang'a ndakiugire unjiraga na ni ngaukinyiria kiria ukienda ukorwo ukiamukira. Kiumia giki tukanjia na uhoro wa kura uhaki wa rangi cia nyumba. Uhaki wa rangi cia nyumba nĩ njũĩ kaingĩ nĩ ũyũragia maũndũ maya makorwo magĩtabanio atĩa, no wagĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũyũ na makĩria wagĩ gũkorwo ũkĩrutwo na njĩra ĩrĩkũ. Ĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ ũkorwo ũkĩrora ũhoro ũcio, na wenda kwaranĩria na ithuĩ namba nĩ 21182 kana wandĩke Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ thĩinĩ wa Njũgũna wa Ng'ang'a Facebook na Twitter tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Ũgĩtekea gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ, reke tũkorwo tũkĩrora riboti ĩyo. Rangi nĩguo riri wa nyũmba na nĩguo ugaga kana ũthaka nĩ mũkinyanĩru kana hatirĩ wĩra. No gĩthomo kĩa ũhaki wa rangi kĩagĩte ta iria rĩa ngũkũ kumana na gũkorwo na tũmenyi tũingĩ tũrĩa tũtarĩ kĩndũ tũtamenyaga, na nĩkĩo tabarĩra ya ng'ũndũ na wĩikaro ĩtuĩkanĩtie matũũra ĩgĩetha ũmwe ũrĩa ũngĩorotithia mũthĩgi na kũrĩa gĩthomo gĩkĩ kĩrĩ. Moses Batemugo nĩ mũhaki wa rangi mũhũrani na nĩwe mwarimũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twanjie na cia kũgũra rangi. Ngĩgĩthiĩ kũgũra nĩkĩ ndĩrabatara gũkorwo ngĩmenya mwarimũ? Ũgĩthiĩ kũgũra rangi nĩ wagĩrĩirwo kũmenya nĩ kũ ũrahaka rangi, tondũ rooms tofauti tofauti, okorwo nĩ ta nyũmba yaku ya gũikara nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo na marangi tofauti tofauti, tondũ rĩngĩ kwĩna ciana na rangi wa ciana tiguo rangi wa andũ agima, na kũrĩ bado harĩ ciana nĩ kũrĩ rangi wa boys na nĩ kũrĩ rangi wa girls. Koguo nĩ wagĩrĩirwo kũbacta maũndũ macio. Woka kũndũ ta sitting room nĩ kũndũ kũraikarwo nĩ andũ a mĩthemba yothe, kwĩna andũ akũrũ, kwĩna andũ anini, kwĩna male na kwĩna female. Koguo nĩ wagĩrĩirwo kũgũra rangi ũkũhota kũ accommodate andũ acio othe na ageni arĩa marĩũkaga. Koguo nĩ wagĩrĩirwo kũmenya rangi ũrĩa ndĩrahaka sitting room ti rangi maybe ũronania ũirĩtu, ti rangi ũronania ũtumia, nĩ rangi ũrahota gũkava andũ acio othe. Ngaigua cia warm colors itoĩ ona cold colors nĩ kũrĩ icio, no mwarimũ ũngĩtwĩra. Ona to nyũmba iki no ũthiĩ kũgũra rangi rĩngĩ wa kũndũ ta kũndũ ta kĩrabu. Kũu nĩ kũndũ kwĩna life, nĩ kũndũ andũ marenda kũigua ũrugarĩ, nĩ kũndũ andũ marenda gũka makene macanjamũke. Kwĩ marangi ma gũcanjamũka, marangi tũmetaga warm colors. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo gũ consider maũndũ ta macio. No ũthiĩ wĩrwo rĩngĩ nĩ wenda kũhaka rangi kũndũ ta thibitarĩ, bado ndũngĩthiĩ kũmahakĩra rangi ũrĩa ũkũhaka kĩrabu, tondũ kũu nakuo ti andũ acanjamũku, ti andũ marenda gũcanjamũka, marenda kũhorera. Rĩu nakuo tũhakaga marangi metagwo cool colors. Ngamenya nĩ kũrĩ rangi wa maĩ na wa maguta, na rĩu ngaigua ona wa silk. Ngakĩũria maya mothe mathiaga kũ? Kwĩna mĩthemba mĩingĩ ya rangi, no mostly marangi marĩa tũhũthagĩra thĩinĩ wa nyũmba, kũrĩ marangi tũhũthagĩra ma ceiling, ta kũndũ ta ceiling tũhũthagĩra rangi wa maĩ. Rũthingo-inĩ kando na gwĩkĩra undercoat, rangi ũrĩa twĩkaga wa rũthingo-inĩ twĩtaga silk, nĩguo twĩkaga finishing naguo. Marangi maya maingĩ ũrona mena colors makoragwo me ma silk thĩinĩ wa rũthingo igũrũ. Toka kũndũ ta mĩrango-inĩ, mĩrango kaingĩ ĩkoragwo ya cuma kana ya mbaũ. Kũu nĩkuo tũhakaga rangi wa maguta. Wekĩra the undercoat ĩrĩa yagĩrĩire gwĩkĩrwo, finishing yayo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ rangi ya maguta. Tũtikahane ta o twathaitĩra ũrĩa wĩna gwake. Mũkombori ena kiugo igũrũ rĩgiĩ rangi ũrĩa arenda. Nyũmba ya gũkombora kaingĩ, ona tũgĩthiĩ gũkombora nyũmba kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩhakĩtwo rangi, no kũrĩ andũ maiguaga matiraiganĩra na marangi marĩa mekuo, tondũ kaingĩ ũkoraga mahakĩte marangi soft white, marangi flat mũno, rĩngĩ ndũraigua ũiganĩire. Ũgĩũka kũhaka rangi nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya wende kuma, rĩngĩ nĩ ũgaka gwaku, kana rĩngĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩkanyihanyiha, ũigue nĩ ũrenda gũthiĩ nyũmba nene nene, rĩngĩ nĩ wagĩa family, nĩ ũrenda gũthiĩ nyũmba nene nene. Koguo nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ mwene nyũmba no ũgatiga wamũcokeria rangi ũrĩa ũrahakĩte, ahakĩte. Koguo ndũgekĩre maũndũ magatũma ũgĩe na ngarama nene, ta rĩu kwĩ designs twĩkĩraga nginya ceiling, na nĩ ikoragwo na texture. Rĩu mwene no akorwo ndarenda texture icio, koguo ũgĩkambindi kũruta ma texture icio nĩ gũcost mũno. Koguo macio nĩ maũndũ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ mwene nyũmba nĩ ũkamũcokeria nyũmba yake ũrĩa yahanaga mbere. Tene gũtirarĩ na marangi maya, kũrakoragwo na wall master, andũ marekĩraga wallpaper, sorry, wallpaper nĩcio marekĩraga mũno menda kũgemia. No challenge ĩrĩa nene ya wallpaper nĩ atĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgakũra, kana rĩngĩ nĩ kũndũ kwĩna ciana nĩ cithire ciatarũra kana ciatheca na kahiũ, koguo mathũkia wallpaper ĩkũbidi ũmĩcenjie na ihenya, na watua kũmĩcenjia nĩ gũkũrehera cost nene, tondũ korwo nĩ rangi ũngĩ ũkire ũhutie harĩa hathũku, no rĩu wallpaper ũkũbidi ũmĩũnũre yothe, na wonũra ũrakora ningĩ nĩ ũmanĩrĩire rũthingo-inĩ, ĩgakũrehera ngarama nene. Rĩu toguo tũkugaga atĩ ta nyũmba yaku ya gũkombora ĩrĩa ũkomborete nĩ ũrenda gũcokeria mwene ũrĩa yahanaga, ĩgakũrehera ngarama nene mũno ũgĩgacokia ũrĩa harĩ mbere nĩ ũrĩa wallpaper yathũka ĩhanaga. So design ici nĩ irateithĩrĩria, tondũ ũngĩnogio nĩ design ĩno wende kũmĩcenjia, ũgũka ũhumbĩre na undercoat, ũcoke ũcenjie design ĩngĩ. Okorwo ndũkwenda design ici cia special effect, ũhake rangi ũrĩa ũrenda kũhaka ona wĩ plain. Ngoria nyũmba yakwa njerũ ndeta bundi, mũtaratara wa kũhakĩrwo rangi nĩ ũrĩkũ? Tondũ kaingĩ twathiĩ tũkoraga nyũmba, ũgatwĩra nyũmba nĩ ĩrarĩkire, mũndũ wa thimiti nĩ ararĩkirie kũhũra plaster, arahũra niro. Rĩu twaingĩra nyũmba, ona plaster ĩyo tũkoraga ĩna gĩko kĩingĩ, nĩ ĩminjũkĩirwo nĩ mũthanga. Rĩu twambaga kũmĩkũrũra ĩgathera, tũmĩtaga scrapping, tũkaũka na scrap, na scraper tũkaruta tũgĩko tũrĩa tuothe twĩ kuo, tũgacoka tũkamĩhũra sandpaper, rĩu rũthingo rũgakorwo rwĩ rũtheru. Tweka ũguo nĩ twĩkĩraga undercoat. Na undercoat kaingĩ nĩ ĩthiaga coat igĩrĩ. Twekĩra undercoat ya mbere nĩ tũkoraga kwĩna kũndũ kwĩna mĩatũka na kwĩ kũndũ kwĩna tũmarimarima. Rĩu nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo filling, tũgathiĩ tũkĩbiraga kũrĩa kwĩna tũmarima rũu, tũmarima tũu kana mĩatũka ĩyo. Kana nĩ twĩkaga skimming. Skimming tũngĩkora rũthingo nĩ rũthũku mũno, rĩngĩ nĩ rwahũrĩtwo plaster njũru mũno, rwĩna mĩatũka mĩingĩ. Rĩu tũkaga tarĩ plaster rĩngĩ tũrahũra, no tũhũraga na kĩndũ gĩtagwo filler, ĩkanyoroka biũ, tũkamĩnyorokia rũthingo rũu rũgakorwo rwĩ very very smooth, atĩ ona kamwatũka kanini ndũngĩona. Arabu rĩu tũkamĩthugua, tũgahaka undercoat ya kerĩ, rĩu nĩho tũkaga tũkanjia wĩra wa finishing nginya tũkarĩkĩrĩria na wĩra ũyũ wa special effects. Harĩ gũcagũra rangi niĩ ndiũĩ, mwarimũ hau hekagwo atĩa? Tũngĩenda rĩrĩa ũrathiĩ kũgũra rangi, rĩrĩa ũreciria kũhaka rangi, tiga gũthiĩ kũgũra rangi arĩ we, ũkawonana na painter, na painter ũramenya wĩra wa painting nĩ egũkũ advise. Ta rĩu niĩ ndoka ndarũthĩrĩria rumu ĩno, automatically nĩ ngũmenya ĩra need quantity ĩigana atĩa ya rangi. So ndathiĩ ndakora rumu nyũmba nĩ nene na rooms tofauti, ngũingĩra the different rooms. Okay, nĩ tuoyaga measurements, tũkoya square meters cigana nĩguo tũkamenya the quantity ĩrĩa ĩngĩoya. No o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩikaraga in the field, ndaingĩra ũguo nyũmba nĩ njagĩrĩirwo kũmenya ĩngĩoya rangi ũigana atĩa. Rangi to rangi, rangi nĩguo wa gũtua kana nĩ ũgũkena, kana nĩ hagũikara he hatheru, kana haha nĩ harĩa ũrerirĩria. No ũma nĩ atĩ rangi nĩguo ũtuaga riri wa gĩtara gĩaku na nĩguo ũikaro waku. Mwĩrori wa Kameme TV ona thathi mũhiũ nĩ ũhũmũkagwo, na haha nĩho ngorwo ngĩhũmũkĩra. No ti kuga atĩ tabarĩra nĩ gũthira yathira kana atĩ nĩ kamwene nĩ kagĩa, aca, nĩ kuga atĩ tũrahũmũka o hanini, tũgĩcokereria tũcokererie na mangĩ maingĩ mega makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ng'ũndũ na ũikaro.